Chage uria kumagaritio ni rumiriri yake akinyirie ceceni-ini ya borithi ya King'ero mathaine ma thaa thita cia miaraho muthi kuria hungirwo mahuri hakuhi ithaa rimwe. Fresh uria worire gatano ga kiumia kihituku, ngari yake yacokire kuhithukio hakuhi na demu ya Rugiri kaunti-ini ya Kiambu ihuritwo marithathi. Thiku igiri thutha ucio Fresh onirwo kaunti-ini ya Narok atari na nguraro yothe ona gutuika hanaga ta mundu wahetwo dawa. Thirikari ni kutuania niki giathire na mbere nigo mamenye ati aria mayekaga wira ucio nia na nigo mahote nginya ku discount rumor ati no thie ndenyite kia hinya. Riu koguo nikio tukuhe wira investigation tumahe wira ucio nigo mahote kumenya mahari eri. Maabitha borithi kuma ceceni ino ya King'ero ni mambikite uthuthuria niguo gukurana kiria giacungiriire kunyitwo migwate gwake, undu umwe na gukurana kana aya gukorwo niwe wathugundite undu ucio. It is an open mind. You will not force us to take a certain angle. All that you are saying, everything we are considering, and we are going to give you exactly the results as I've told you. Otorio kaunti iyo ya Kiambu, aikari a tauni ya Ikino ni matabanirie mururungano wa thayu makienda borithi kuhanyukio thuthuria uria urigiceirie kura kwa muhuraniri giturwa kia MCA wodi-ini iyo ya Ikino Kennedy Kinyanjui. Ciiko cia kurana ringi gukwa na njira ya kiriga kwa ahuraniri turwa ngurani guothe bururi-ini niciongererekete makiria urire ithurano nene itigitie hanini gutabanio. Mweri wa 3 mwaka uyu, muhuraniri giturwa kia MCA wodi-ini ya Komaroku guku Nairobi Edison Natembea ni ahurirwo rithathi na kuragwo na itoi cia wikinaĩ mwena wa Kayore guku Nairobi. Na kuri mweri 17 mweri wa 2 mwaka uyu, muhuraniri ubunge mwena wa Tiati Pepe Kitamba na MCA wa Roya Morok Kibet Cheretei ni matharikirwo na makiuragwo hau na ngari ciao ikimundio mwaki. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.